Nĩ kumana na hathara nene ĩrĩa aikari a itũra rĩa Maburaya matũngĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu, rĩu aikari aya makĩũria thirikari oro hamwe na rũhonge rwa KWS kũmarĩha hathara ĩrĩa matũnganĩte nayo. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ KWS kaunti-inĩ ya Meru, Zainab Salim, nĩerĩire aikari a itũra rĩrĩ atĩ nĩ megũtigĩrĩra njogu iria iramathũkangagĩra irio mĩgũnda-inĩ yao nĩ ciacokio kũrĩa ciraikaraga, na oho kũrĩha arĩmi arĩa matũngĩtio hathara. Tutashikana mkono na national government pamoja na ofisi ya mbunge tuweze kushughulika kwa haraka inavyowezekana kwa hili tatizo la ndovu. Ona kuri uguo mũbunge wa Tigania Irathĩro Mpuru Aburi nĩorĩtie thirikari kũgerera county commissioner wa Meru Fred Dunga gũtigĩrĩra njogu nĩ cieherio mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na ho arĩmi kũrĩhwo hathara yao. Mandamu vile ndovu zako silikuja ndivyo nafaa kusisukuma siende vile silikuja hapa, kwa sababu hata kukimbizana na chakula, tuelewane kitu moja, hata kukimbizana na chakula kupata kwa serikali ni sinda kubwa sana. Wote mshadhara aliko huyu county commissioner hakuna barua anjaandika ndio Meru ifaindike na chakula, hakuna chakula. Halafu tueleze ya kwamba tutaandika barua, tutafanya hivi ndio watu wapate chakula. Wapi? Hakuna kitu kilioko. Ile barabara ndovu ilipitia kuya nayo, sukuma hiyo barabara ndovu iende. Mwena-inĩ wake Dunga nĩerĩire aikari atĩ thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo. Tulipopeleka ng'ombe Laikipia, watu wa Laikipia walitoka na michale wakatupatia warning. Tumepatia masaa matatu peke yake mtoke, kama sio hivyo mkela mtapata moto. Na sisi hatutaki kuchukua sheria mkononi. Tunataka kueleza wana commissioner aongee na commissioner the other side, aambie watu yake ng'ombe yame Tigania hizi kwa sababu funjo kwa barabarani. Mwena-inĩ wao aikari nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gwetha thayũ mũhaka-inĩ ũyũ, makiuga makoretwo magĩthiĩ hathara nene kumana na njũkanĩrĩro cia mahinda kwa mahinda. Ng'ombe za kaunti zingine zinakuja hapa kutuweka njaa. Tafadhali tunaomba siondolewe, sipelekwe mahali kwingine, serikali isishughulikie zikiwa huko. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.